Hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa andũ arĩa akũrũ, kaunti ya Kiambu nĩ ĩtongoretie harĩ kũhũrĩra ndebe gũthaitĩra akũrũ mahinda me mothe. Kuna akũrũ makoragwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩa Inua Jamii o mweri, arũgamĩrĩri a thirikari nĩ mahoete akũrũ aya kũhũthagĩra kĩgĩna gĩkĩ na ũbacĩrĩri nĩguo kũhota kũmateithĩrĩria. Twaheo kĩonereria atĩ ti mbeca ciothe ikinyagĩra acia andũ arĩa akũrũ. Mbeca icio nĩ ciumaga no gũkagĩa na broker, gũkagĩa na ciana irenda kũhenia akũrũ. Kuna mmoja wenyu hapa ambaye kwa sasa sadly hayuko nasi sababu alipokea 8,000 shillings na akaweza kwenda kujivinjari kupitia pombe. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Jane Ongachi, amwe ya akũrũ arĩa mamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ marĩkagĩrĩria inyuĩro-inĩ cia njohi, kũrĩa manangaga kĩgĩna kĩao handũ ha gũkĩhũthĩra kwĩguna. Wewe pia unaweza jiharibia kwa kutumikia hiyo pesa kwa njia isiyofaa. Badala ununue zile madawa unahitaji, chakula unayohitaji. That is why mlipimwa weight asubuhi na NHIF wako pale kuwa register. Ukikosa kutumikia hizo pesa kwa njia inayofaa, no nitukwenda thirikari ituĩke rĩu ndĩkoragwo automatic atĩ mũndũ wothe wahingia mĩaka 70 akaingĩra thĩinĩ wa programu ĩyo na akahota gũtuĩka wa gũteithĩka. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kiambu Town Jude Jomo nĩ ahoete thirikari ĩngĩ ĩrĩa ĩkuoya matamu ma wathani kwaga gũteanĩria kĩgĩna gĩkĩ kuona nĩ kĩnyitaga itemi inene harĩ gũteithĩrĩria arĩa maikangĩtie mĩaka. Akũrũ aya aitũ rĩ nĩ marutĩte wĩra wao muhimu sana wa gwaka bũrũri. Nĩ kĩhinda gĩkinyĩte kĩa mĩaka yao naguo bũrũri ũrore macirahi yao nĩgetha maikare ũkũrũ-inĩ wao makenete in terms of irio, in terms of health na in terms ya tũbeca tũrĩa megũkorwo makĩenda twagwĩkĩra mũhuko. Nĩ twagĩrĩire nĩ kuongererwo mbeca icio ikorwo ona irĩ kĩndũ kĩngĩtũthaitĩra na mahitaji maitũ. Nĩ ngenaga nĩ mbeca icio ona tũkĩheo tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũtakoragwo arĩ na mbeca icio. Vivian Bayan nĩ mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrĩa ũhoete mũingĩ kwaga gũtirika arĩa akũrũ makĩria rĩrĩa maga ũhoti wa kwĩĩkĩra maũndũ ma bata mao mũthenya. wale perpetrators wale wanahusika kudhulumu hawa wazee kwa njia moja ama nyingine, tunaomba mtuweze kuturipotia. Hii ofisi yoyote ya serikali ile ambayo iko karibu na wewe unaweza kuwakilisha ripoti yoyote ile. Handũ-inĩ ya Kameme TV, Ndĩtũra Koni Bataru wa Mwangi.